Ndari cia mwaka uyu cia mitino ya barabara cionanĩtie kuongerereka kwa mitino gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Mitino mĩingĩ ĩkĩgiritanio na mũingĩ kwaga ũigĩrĩrĩki na kĩharĩro ũkĩhũthĩra barabara. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ macukĩirwo gwĩkĩrĩra mũhũthia marũri ma barabara na kwagarara mawatho ma barabara, ũndũ ũrĩa ũmaigaga o athii na ahũthĩri angĩ a barabara ũgwati-inĩ wa mitino. Tũgũra matereba nĩ me overstretchaga. Okora mũndũ nĩ awakire for 16 hours a day, 19 hours. Rĩu gũkĩte Christmas no imagine mũndũ ũcio kũruta wĩra mathaa maigana. Anthony Kamau, ũrĩa nĩ mũigithia rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ, arathingata ene ngari ici matikanengere matereba matakinyĩirie ikĩro ngari. So nĩ ũkora nginya mwene nĩ atuĩkire desperate, nĩ oire ndereba wothe wethiĩ nĩ acainĩirwo baji we no kũruta gatigũkũ-inĩ gaka. Mũndũ ũcio ndakoretwo gĩtwarithia ngari kwa ihinda inene wanyita rĩu tondũ ndatwarithia ngari hĩndĩ anyita ngari ĩyo ndarĩ na experience ya bara ĩrĩkũ kana landscape ũrĩa atigire bara hana arĩ tiguo ihana. Arĩa maheanaga ngari ici rĩ metagia driving license, nĩ ma driving yaku nĩ valid, license yaku nĩ valid na nĩ njega, no experience ya gũkorwo wĩ barabara ndũri nĩwona. Koguo nĩ kũrabatarania atĩrĩrĩ, ona ũkĩhayaga ngari rĩ, haya ngari ti ũru kũhaya ngari, no haya ngari nginya ndereba mũndũ gũgũkua na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũbatiĩ. Ihoya o ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Juja Patrick Nyongesa, ũrĩa ũrĩtie matereba matige mũtugo wa gũtwarithia ngari na thibindi ngĩrũku kana gũtwarithia ngari marĩ arĩu. Wakati umeonja kale kakitu kamunyweso, usikalie hiyo steering, kuwa passenger. Tumepoteza maisha ya watu kwa hiyo njia, kwa sababu nao athii marorio matikaire mũgambo wao kuona no ũhonokie mĩoyo na njĩra ya kugĩrĩria ndereba o wothe ũratwarithia ngari atarĩ na kĩharĩro. Ĩkwambia nawe binafsi, wewe mwenyewe binafsi wĩrore ndondo gũteng'era na ndũgĩa na wagagu bara-inĩ nĩgetha nake ũcio ngero tũngĩrora yenyewe wĩrore wambe wĩgitĩre nĩ ũkũhota kũgitĩra nginya athii na ũcio ũngĩ. No twende ndereba makorwo me very cautious, yani makorwo magĩtwara ngari kahora matekwanjũkĩra mbeca, na second tũkorwo tũkĩ-observe traffic rules. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa NTSA, andũ 4,690 nĩo makuire mitino-inĩ ya barabara mwaka-inĩ wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.